Kambuni ya Nakumatt yambĩrĩirie motungata ma gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 1947 na nginyagia kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nĩ yahotete kũhingũra makĩria ma honge 60 gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri-inĩ mangĩ ta Uganda, Tanzania ũndũ ũmwe na Rwanda. Ona kũrĩ ũguo gĩthagathago kĩa hathara na mathirĩ no kĩroneka kũgũmĩra kambuni ĩno ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nginyagia kũhingwo kwa honge itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Kiumia kĩhĩtũku kambuni ĩno nĩ yahingire honge 3 irĩ bũrũri-inĩ wa Uganda na nĩ honge cia Acacia, Village Mall ũndũ ũmwe na rũhonge rwa Victoria Mall. Ũũ nĩ thutha wa kũhinga rũhonge rũngĩ mwena wa Katwe Kampala kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa mathirĩ ma ũkombori. Hau kabere kambuni ĩno nĩ yahingire honge cia Haile Selassie na Ronald Ngala gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ wendia wa gĩkĩro gĩa thĩ. Nĩguo kũgirĩrĩria ũhagũku wa kambuni ĩno, rĩu ũrũgamĩrĩri wayo nĩ wanĩrĩirie atĩ kambuni ya ũthũrimi ya KPMG nĩyo kuoya ũramati wa gũtigĩrĩra kambuni ĩno nĩ yacokereria faida ta hau kabere. Matuka ma wendia makoretwo magũmĩirwo nĩ ũritũ mũnene wa kwĩrũgamia kĩmbeca, kũrĩa ningĩ nduka ya wendia ya uchumi ĩgũmĩirwo nĩ thĩna o ta ũyũ na gũcũngĩrĩria gũcerithĩrio kwa mĩcara ya aruti a wĩra, ũndũ ũmwe na kũrũgamio kwa wĩra kwa aruti a wĩra na namba nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Batarũ wa Mwangi.